Tariki 8 mweri wa 11 mwaka wa 2012 nĩrĩo thirikari ya President Kibaki yahagĩkire watho wa kũgiria irio cia GMO kũingĩra bũrũri-inĩ kana gũkũrio na njĩra oro yothe. Mĩaka 10 thutha ũcio, thirikari ya President William Ruto iroya ikinya rĩa kũgarũra watho ũcio nĩguo irio cia GMO cianjie kũhandwo bũrũri-inĩ. Tariki 3 mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku wa 2022, ndundu ya maminista ĩgĩtongorio nĩ President Ruto ĩkĩhĩtũkia watho wa gwĩtĩkĩria irio cia GMO kũingĩra na gũkũrio bũrũri-inĩ. Ona kũhana oro ũguo, kĩama kĩa ngwatanĩro ya arĩmi anini bũrũri-inĩ wakiri Paul Mwangi gatagatĩ ga ikundi ingĩ magĩthiĩ igoti-inĩ kũregana na ndeto ĩno. Igoti inene kũhĩtũkĩra mũcirithania Mũgũre Thandi nĩrĩetĩkĩririe thirikari ĩrehe irio cia GMO, no mũnene wa watho Justin Mũturi agĩthiĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko nĩguo rĩkindĩre itua rĩa igoti inene. Ona kũhana oro ũguo, ndundu ya acirithania atatũ a igoti rĩa gũcokia macira riko nĩo Mohamed Warsame, Ali Aroni na John Mativo nĩrĩteanĩirie itua rĩa igoti inene na kũgiria thirikari kũrehe irio cia GMO bũrũri-inĩ, rĩkiuga cira ũcio ndũrĩ na mũthingi. Itũmi rĩa thirikari ĩraheanĩte igoti-inĩ ĩkĩenda gwĩtĩkĩrio kũrehe irio cia GMO nĩ atĩ ũkũria wa irio nĩ ũkunderete kumana na riũa rĩrĩa rĩkoretwo kuo. Irio cia GMO nĩ igũteithĩrĩria kũnina ng'aragu bũrũri-inĩ, na atĩ kĩama gĩa gũthũrima wagĩrĩru wa irio nĩkĩo National Biodiversity Authority nĩkĩhĩtũkĩtie wagĩrĩru wa irio cia GMO. Ciama iria iraregana na GMO nacio ikiuga thirikari ĩgĩtĩkĩria irio cia GMO kũingĩra bũrũri-inĩ ndĩahagĩkire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra irio iria ciaingĩra bũrũri-inĩ na gũkũrio itinahukia mbegũ na irio cia kĩndũire iria ikoretwo kuo, na atĩ mũingĩ ndwaheirwo gĩthomo kĩiganu gĩa gũtaũkĩrwo wega nĩ mawega na maũru ma irio cia GMO. Ataaramu a irio na ũrĩmi magayũkanĩte maita merĩ igũrũ rĩa ndeto ĩno, amwe makiuga no ĩteithie bũrũri kũhũrana na ng'aragu, rĩrĩa angĩ makoretwo makiuga nĩ ikũhukia mbegũ na irio cia kĩndũire iria ikoretwo kuo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.